kuriwe otoguo twaina tutige kieha na thina na tondu Jesu nikio omire iguru gitigo nene waku ni tondu wa mehia maitu. Ona maandiko magatwira thiini wa injili ya Luka 19 ati Jesu ndokire nundu wa undu ungi, wokire gucaria aria morite. Mwathani turaga kuma wega-ini waku na meciria na ciiko na mithiire na kwa ugwathikira nituka kuriwe riu uturathime. Aria na ngoro citu nitukunyiha maguru-ini maku ta Mariamu ugaikaria nyariri-ini ciaku akigwa kirira kuma kuriwe. Nake sister yake Maritha agithie mihango-ini riko kuhanga akia kwigwatira. Twatiga mihango yothe tuoka hariwe nigetha twigwatire kirathimo. Na ni thiini wa itwa Jesu Kristo twahona twacokia ngatho. Amen. Tuikare ithe. Mwathani agocwo. Geithia itu thiini wa Mwathani. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Ritwa ni Steven Kimani wa Nyingi na Jesu ni Mwathani na ni muhonokia wa ngoro yakwa. Gwitu ni Nyeri Hill Presbytery na nitwaniriirwo guo na parish yitagwo Huho-ini thiini wa kanitha witagwo Thumuru. Ku ni kuo nyumire kiroko na ndaheo ngeithi ni my wife aja ngeithie kanitha mwamukira ngeithi ciake na our son uria mukuru kau kageni kanini kario ha nyondo-ini no karonga atiki kamenya kwaria mwamukire ngeithi ciao. Na ni ndacokia ngatho nundu wa kuheo kanya gaka nigetha ndugame haha heane ndumiriri ya Ngai. Ndumiriri ya Ngai aheanite muthenya wa umuthi ni kugia na roho wa gutoria. Kugia na roho wa gutoria, conquering spirit. Kugia na roho wa gutoria. Na twathomerwo ibuku kuma ibuku ria Ndari 13 muhari wa 25 nginya 33 na twathomerwo injili ya Mathayo 14 muhari wa 22 nginya 33. Uhoro uria munene muno ni ati bururi wa Kanani Ngai ni auheanite kuri Ibrahimu na gwikinya hindi ya Joshua, hindi ya Musa, agituma akirwo ni Ngai acagure athuri atongoria 12 kuma o muhiriga wothe wa Israeli. Tumihiriga ya 12 ni mwirugano rwa Israeli na magigicagurwo athuri acio aria makionekaga mari atongoria aria monekaga ni ongu kone youth language yao egimeta bazu bazu mari mabazu kuria Israeli magigicagurwo nigetha mathigane bururi ucio Ngai aheanite. Na maandiko ni maratwira wega makiheo mawatho ni Musa na makirora maguthie na kuria maguthira na mathi marore makiheo requirements makiro maundu maguthi kurora marore andu akuo mahana atia marore bururi ucio kana wina irio tiri waguo hana atia ona makiro moke na sample ya kiria kiri kundu kuu matunda. Na maandiko ni maratwira ni mathire matuko 40 athuri ng'o magithie na magithigana na magicoka na magicokia riboti na magicokia riboti makihana maundu maria mothe monire na makiuga bururi ucio ni bururi mwega muno na bururi wina iria na wina uki na wina maundu mega. No magicoka makiongerera andu makiuga no riri ni kuri na imundu tuonire nene muno na imundu icio ni irimo na no citumerie kou tutingithie kou no tumeririo na tuninwo ona tweringithania nao ithuĩ tukwĩona tuhana o ta ndahi kana grasshoppers. No horo ũcio ũkĩrehe guoya mũingĩ mũno thĩinĩ wa andũ a Isiraeli. No tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ thĩinĩ wa maũndũ macio mothe Ngai no etigĩirie arũme thĩinĩ wa andũ acio 12 na ũmwe etagwo Kalebu na ũngĩ etagwo Joshua. Na Kalebu nĩ aragwetwo mũno tondũ nĩ waririe thĩinĩ wa muhari wa 30 akiuga atĩrĩrĩ atĩ ni amakiririe muhari wa 30 akimakiria aikiria andu acio marugamite mbere ya Musa akiuga rekei twambate oro riu tuthie tukegwatire bururi ucio ni gukorwo gutire hingo tungiaga
kuutoria. Na hau niho message iri muno, gutire hende na gutire hingo tungiaga kuutoria. Ni tondu Kalebu akiaria uguo, kiugo kiugaga waragia kiria kiri thiini wa ngoro. Mwathani agocwo. Waragia kiria kiri thiini wa ngoro. Koguo thiini wa Kalebu kwa ina the spirit ya gutoria. Bwana asifiwe sana. Na thiini wa arume aya angi nao mai na roho wa gutorio. Na muthenya umuthi Ngai ni aratwariria thiini wa Karatina to develop tugie na roho cio wa gutoria. Tondu nima otoguo arume aya monire bururi wa Kanani. Ona umuthi no tukumenya na tukamenya biu na gutimu ta na wiro cio ati ni kuri maundu maingi muno mangituoguoyohia. Halo, wachuthiriria mena yothe ni maundu maingi muno mangituma uge na guoya. Otoguo ona aya magiririe makiona thingo ndaya, makiona andu marugamite thingo-ini icio, makiona imundu nene cia fiti kenda na makiigua guoya. No ni wega mahinda maya turi ni tondu wa ciraniro cia Ngai na ni na amini mukristiano wothe ehande arugame auge nie ona kuhana oguo nie ni ngutoria. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hau niho turi. Na ngeithiria mundu mwire ni ugutoria thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe. Ni ngutoria, ni njui ni ngutoria. Ota uria Jesu atoririe ni ramakinya-ini maku. Ni ngutoria, ni njui ni ngutoria. Haleluya. Ni tugutoria. Ona korwo Kalebu aria andu aya mari majority, irocio ngi majority. Ndio kwaragia umuthi ndio twachanja muno kigoco. Bwana asifiwe. Riu ndaigua ta roho ikurukire. Bwana asifiwe sana. Tero cio ngi ona majority ona moka mari aingi na marie kinyume no horo wa Ngai, we no kuroma no horo wa ma. Bwana asifiwe sana. To ni kuri hende riu ne kinyete hende riu mundu atie kurwaka muingi wa gathagu. Bwana asifiwe. Muingi wa gathagu, muingi wake. Tondu muingi wa gathagu ungiucuthiriria muno no utume utire ginya mahoya. Ma district ne guoya. Koja wona uria temperature cirethe, waigua 80%. Ndui kuja kuhinde kurahehete, ukauga kaba uyo taga na gathagi o nyumba. Na ni uthikiririe heho na riera. Kuri andu ungithikiriria wae gutungata Ngai. Hello. Amen. Ni kuri andu ungithikiriria wae guthie kwaya. Utire ukirwa ne mwalimu wakwa atete na ni andu eri. Ni kondu wa ukundingire waho. Bwana asifiwe sana. Tona ni demuini. Mwathani agocwo muno. No ni kwandu ukatondu ne merirwo magithikiriria. Kwaja hari mundu wacinurirwo handu ona ndari athi kanitha kuma hindi ona twaria kumucokia. Erirwo mugambo waku we kwanja we ndungiina. We no waniriire mari na akirwo we mugambo ucio no ugire bao ekuria kamukunji. Riu mundu ucio ginya umuthi riu atumirwo ginya mandiko na ndaya acoka. No ni kuri ungithikiriria andu gutie ndungitungata. Bwana asifiwe sana. Halo. Ino mundu wakwira ginya muromo waku ni muina muikaraga na ritho ngari hana atia. Riu mundu akwire oguo tondu andu ni maragia maundu. Haleluya. Ngai ni mwega. No Kalebu akigua miario othe na akimiga kando akiuga acha akimakiria. Ona andu makenda kuoya mahiga mamuhure. No akirugama na kiugo bururi ucio. No andu muonire anene. No andu acio mari moko-ini maitu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Imundu cio tutirarega ni nene, tutirarega. Ndu ni reality. Ni reality na no utika realistic. Imundu icio ni nene, no tondu bururi ni muheane ni Ngai ri. Andu acio mari moko-ini mao. Koguo ni twamba ti moko-ini ma Jehova. Ni maneanetwo moko-ini maitu. Haleluya. Maundu macio wonaga manene ni makurigiceirie. Ngai ari mwena waku ni maneane moko-ini maku. Ukinyiririe thi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Makirwo bururi ucio ni wanyu. No Kalebu ona aria andu manda kumuhura. No ndu ucio kithoma thiini wa chapter 14 ukirehe bara nene muno ona Ngai akirakara ri iguru. Akiuga ngumunina inyuothe na guti mundu kona bururi ucio.
ucio ndereire Ibrahimu tigo o nyumba ya Joshua na Caleb. Aya angĩ othe kuma mũndũ wa mĩaka 20 gũthiĩ na igũrũ othe ngũmaninĩra werũ-inĩ, na nĩguo Ngai ekire. Na Musa agĩthiĩ akĩmera, Ngai auga akũmũninĩra inyuothe werũ-inĩ. Makĩambia kwĩyugithia, makĩambia kwĩmakithia. Andũ makĩo nĩo macokaga kũrĩ Ngai, makĩambia kwĩra Musa atĩrĩ, "Woi, reke tũkĩambate ũguo akiugire." Makĩrwo na mwambata nĩaugire no mũkũninwo. Rĩu rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tũrathoma tũkamenya atĩrĩrĩ, atĩ Ngai eranĩra kĩndũ nĩ gĩaku, thiĩ wamũkĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai akwĩrĩra muoyo, Kanani yaku muoyo, thiĩ wamũkĩre muoyo ũtagwĩtigĩra. Mwathani agocwo mũno. Ngai akwĩrĩra mũciĩ mwega, thiĩ wamũkĩre mũciĩ, tigana na imakania iria cirĩ barabara. Bwana asifiwe sana. Ngai akwĩrĩra ngari na biashara, thiĩ wamũkĩre, tiga gũticwo nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai ũyũ witũ eranĩra na cianĩro ciake nĩ na ameni. Ciĩranĩro cia Ngai nĩ na ameni, nĩ na ameni, nĩ na ameni. Haleluya. Rĩu andũ aya magĩtigĩra, no niĩ ndĩracokire Ngai ngatho nĩ tondũ wa Caleb, nĩ tondũ ona mona mahana ndahi. Caleb nĩamenyete Ngai, nĩamenyire Ngai wake nĩ mũnene gũkĩra marimũ macio. Bwana asifiwe sana. Ũngĩthoma thĩinĩ wa rũgano rũu ruothe rĩ, nĩ kũrĩ ma point na nĩ kũheanĩtwo thĩinĩ wa service ya kĩroko. Ngwendaga gũshare na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ibada ĩno ya Gĩkũyũ. Ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, ũndũ wothe mwandĩke nĩ ũrĩ lesson thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, atĩ ona kũhana ũguo rĩ, ĩro cio na kũhana ũguo. Tondũ nĩ gũkĩhana ũguo nĩ matitherũ, nĩ kũhana ũndũ. Ndĩ mũtu ũrĩ igũrũ. Bwana asifiwe. Ndĩ maguta marĩ igũrũ. Ona gũkĩhana ũguo rĩ, tigai kũringithania mathĩna maya na hinya waku, tondũ nĩ ũgũtorio. Bwana asifiwe sana. Tiga kũringithania maũndũ maya na hinya waku, nĩ ũgũthira. Maũndũ maya mothe rĩ, manengere Ngai. Mathĩna maya mothe mĩrigo rĩ, haiya. Bwana asifiwe. Nĩ hĩndĩ ya kwĩyaũra ũnengere watu wakĩgoca. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwĩyaũra, niĩ nĩ ngwĩyaũra, nĩ ngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ, nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩ ngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ. No nginya rĩu wĩyaũre, maũndũ maya nĩ magũgũtica. Maũndũ maya nĩ magũkũgũmĩra. Maũndũ maya marĩ kuo rĩ, o ta ũrĩa marĩ kuo hĩndĩ ya Joshua na Caleb rĩ, marĩ kuo na marĩ manene, tondũ mũndũ ũcio ciarĩ nene biti 9 ti mũndũ mũnini. Thingo ici ciarĩ nene cia biti 20 ciarĩ nene. No nĩ atĩrĩrĩ, Caleb nĩ amenyete maũndũ maya mothe, angĩthiĩ na hinya wake no agũtorio. No tondũ wa kĩĩranĩro kĩa Ngai, akĩmenya thiri ĩno, maũndũ maya mothe rĩ, marĩ moko-inĩ maitũ, to Ngai nĩaneanĩte. Bwana asifiwe sana. Koguo don't compare yourself with your problems. Nengera Ngai maũndũ maku mothe. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Aroma 8 mũhari wa 37, yugaga atĩrĩrĩ, Aroma 8 mũhari wa 37, atĩ no rĩrĩ, ona tũkĩonaga maũndũ macio mothe rĩ, nĩ Paũlũ weraga Aroma rĩ, ona tũkĩonaga maũndũ macio mothe rĩ, gũtoria tũrĩ atoria. Bwana asifiwe sana. O makĩria nĩ ũndũ wa ũcio watwendire. Bwana asifiwe. Ona tũkĩonaga maũndũ macio mothe ũtoria tũrĩ atoria. Haleluya. Ona tũkĩmonaga tũrĩ atoria. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Zaburi 18 verse 29, maandĩka maraiga atĩrĩrĩ, amu tondũ waku rĩ, Ngai rĩ, ndahota gũtharĩkĩra mbũtũ ng'ima. Haleluya. Ndahota gũtharĩkĩra mbũtũ ng'ima, tondũ wa Ngai wakwa rĩ, ndahota kũrũga rũirigo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa Ngai, ĩno mĩirigo rĩ, no tũkũrũga. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa Ngai rĩ, no tũgũtharĩkĩra mbũtũ ici. Bwana asifiwe. Nĩ hĩndĩ ya kwĩĩkĩra hinya, nĩ hĩndĩ ya gwĩchanji. Ĩro ũcio ũngĩ nĩ hĩndĩ ya gwĩchanji thĩinĩ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tondũ maũndũ no maye gũcenjia. Ona mũndũ ũtongorithie kĩroko angenirie mũno mwanake mũno. Augire atĩrĩrĩ, ona ndũkahoe maguta magwe. Bwana asifiwe sana. Ona ndũkahoe mũtu ũgwe. We hoya mbia ciũke. Bwana asifiwe sana. Hoya mbia ciũke biũ.
Na negwiraga andu agithungu nie kwanja ni ona ndirakena muno ni mutu kuongererwo tondu turacenjirie diet gwakwa turaria wa githii. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na maundu macio magoka tondu mutu uyu no tumaga nginya mundu ongerere kilo. Bwana asifiwe sana. No tumaga nginya mirimu mingi muno ethire. Na mundu akaigua ta uko ina heho uguo na ndingeigua heho. Bwana wewe wekira mabura na maingi ni ndingekira. Bwana asifiwe. Tondu wa mutu uyu wa githii. Ni mwega muno. Na uikara muno wekahia tondu naguo nuri hinya. Bwana asifiwe sana. Na ti muthaka no ni mwega. Bwana asifiwe. Tondu indo ici nacio igua cire hinya tiko cire thaka. Bwana asifiwe sana. No ndo riu Ngai nake ni akite kau ni hindi riu ya kumenya mathina maya mothe na maroka wothe mari na maundu mega thiini wamo. Bwana asifiwe sana. Mari na maundu mega thiini wamo. Don't compare those problems with yourself. Ni uguthira ona uria Ngai arenda thii gwika thiini wa maundu maya mothe. Wone Ngai kwa andu angi matonaga maundu mega thiini wa mundu. Undu wothe no maundu negative. Nginya kanitha ta omothe kuri mundu aria maundu negative. Uko andu moka ona uguo uria kwa yaina no muthe matinaina no nginya gwika undu negative. Ndokaigua ugite wega no muthe kai breathe na worship mahana atia o uguo tu umuthe mutongoria umuthe muhunjia angana ko muhuri wa kinanda angana ko bicha TV citirona wega kwa andu makao maundu macio negative hingo cio. Na riu ni wega atiriri umenyage ati maundu maya mothe ni wega rimwe kwa kuona maundu negative. Ona riu ukera Ngai riu ni kwenda kuona maundu positive thiini wa maundu maya mothe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tondu nginengera Ngai maundu mathina maya no kwa kuona maundu negative wambie kuona riu Ngai nginya mathina-ini. Bwana asifiwe sana. Nginya mekuri-ini ukaina mekuru yarika na irema cia neneha ndeithia Ngai wakwa nie ndikanorire njeruhiria hinya tweka mudogoria na undeithie gukwihoka ona. Shaitani arete guoya thiini wa andu makona maundu kinya kaundu kanini magnify gakaneneha kaundu kanini akamagnifywo. Nikwiraga andu agithungu nginya mundu ungi njui munata wakwa aronire gathundo ikai riu ndangihuteka rauga ni cancer. Na riu mundu na ndungimuiguithia tondu ni muthomu muno ugo na thundo ihana uguo no onda ndirabatara guthimwo na akaiguithia andu nginya tuhoe hoyai ndemuri uri muthime akirio auga nio kuri andu maona ngoma arehe maundu akamagnify okona mecii ni aharaga na ni kaundu kanini cai tu gukorwo na cukari matharo tu kuingiha cumbi mutumia tu gucererwo ni ngwataniro ngirudi ni cereirwo muci ucio karwo hwaini kaundu kanini akamagnify ni ngoma arehete iundu toguo riu andu aya monire marimu mona marimu makiona kiundu kinene no thiini wa Ngai kari kaundu kanini. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndawa thiini wa itwa rĩa Yesu Kristo andu akaratina ona akono wagerera thina ucio ura utoria katika jina la Yesu. Mwathani agocwo utorie tondu wina hinya wa Ngai na ni akuhete hinya ucio. Haleluya. Ona kwa muci waku na mathina uromatoria katika jina la Yesu. Amen. Ndikaniria mundu ucio ngiumwire mathina maku nengera Ngai. Etagwo wa mathina ndiguo tuinaga etagwo wao etagwo wa mathina ni atorithie mathina rwimbo ruinagwo atia kwaya thina niguo ni kwa mukaina muhunjia kihunjia. Bwana asifiwe. Nikio mwetagwo kwaya mwathani agocwo muno na mwakwa mwicete na migambo ena. Haleluya. Riu kihunjia ugo mwekera rwimbo rwa mathina. Bwana asifiwe sana. Uyu ni wira wa kwaya ira drama he muigue wira wao. Bwana asifiwe sana. Ati ni atorithie mathina na ndahoya thiini wa itwa Yesu Kristo ona ayo ukiuma goko muthi uthie uri iguru wa mathina maku. Bwana asifiwe sana. Ni undu wa roho wa gutoria. Haleluya. Tiga gwetigira Ngai ari hamwe nawe. Undu wa keri ndugetikire kuragwo ngoro. Bwana asifiwe sana. Don't let the weapon of discouragement work against you. Ndugetikire kuragwo ngoro ni maundu kana mundu kana undu. Bwana asifiwe sana. To maundu ni maguka na makoraga mundu matikoraga miti. Bwana asifiwe sana. Iracoke maundu makoraga mundu mwathani agocwo ona makoraga nginya ng'ombe ndiraregai no kae mama ingi makoraga ndui. Bwana asifiwe sana. Ona ngui-ini ri mathina mayo no maundu maingi makoraga
Ithue tobena muhianira wa Ngai maria marito ithe makoraga. Bwana asifiwe. No ni undu woguo ri maandiko ni maaturirikania tutigakue ngoro. Tondu andu maundu maria monire mamoragire ngoro. Makebia kuiganania na nyamu citagwo ndahi grasshoppers. Makebia kuiganania ta njira mundu athite level ya kuiganania na itono. Nicio ni mundu mukuite ngoro biu. Halo? Oyo ni mundu ukuite ngoro. Nicio ni mundu wethe cuba gitina haria thi. Oyo ni mundu muthiru. No hari mundu wetagwo Karebu arauga aca nie ona mwauga nie ndigukua ngoro. Ocio bururi ni tuhetwo ni Ngai. Mwathani agocwo muno. Ndugetekera kuragwo ngoro ni mundu. Ndugetekera kindu na kimwe gikurage ngoro. Nema maundu ni marito no ni ukuikira hinya. Bwana asifiwe sana. Ni ukuikira hinya. Gia na hinya, gia na hinya. Muthire ngoina. Bwana asifiwe sana. Gia na hinya umiririe ngoro. Oiyoretwo Roho Mutheru. Oira wa gaturume. Oroeta gwitigira. Gia na hinya. Ubure woira ona kuri kurito ugenia na murado murauga oguo ri nie ndio mucerera ni Jesu. Mwathani agocwo. Ondu muga tene kurito ri ni no ndirathi na mbere. Haleluya. Tiga kuragwo ngoro ni mundu. Tiga kuragwo. Amen. Tondu kwa goko thina nginya uragwo ngoro by the way. Na nĩ nguĩte kĩroko gũkũ ona uko ya ndũmoraga andũ ona marĩa ũkarati na PCA o gũkũ na ndũngĩaga mũndũ mũkaneri ona mũgĩthiĩ mahoya no arĩkũraga ngoro wathiĩ kũhunjia akwa gũtĩ ũndũ wauga wathiĩ kũina mũgambo ndũrĩ wajipodoa ũkeo ndũrĩ mũthaka maũndũ nĩ maingĩ ũkwĩrwo wathiĩ kũina tena ndũragamba we ti tena wathiĩ kũina bass we ndũrĩ wa bass we ngaru wa tena yani kwandũ makoragwo marĩ kuo wathi kũhũra piano icio ciara ngacihana atĩa cikwenda ngita kwandũ makoragwo mahana ũguo we watu moya mũcũndũ ũkerwo ekwenda na igũrũ ndĩkwenda ya mwena yani kwandũ makoragwo mahana ũguo kwandũ makoragwo mahana ũguo wacagũrwo ndikoni kwaoragwo ngoro kero mwacagũrwo ũcio na nĩguo arĩ mehemehe kwandũ maragia maũndũ negative wathi kũhikania tani ndĩrahikania no nderagwo kaitũ kau ti kega nĩguo karĩ kega kwandũ makoragwo maigĩtwo hau ũguo ndaragia nĩ ũrĩkũ ũngĩmwega niĩ na ndaregetwo nĩ erĩ mbere yaku ona ũcio Bwana asifiwe ndakĩregetwo nĩ erĩ mbere yaku ona ũyũ Bwana asifiwe mũndũ angeia Bwana asifiwe sana na ndiakuire ngoro ona wake rĩ koja ndamwĩrire kwenda na ngĩcaika Ngai akĩhe mũndũ Bwana asifiwe sana rĩu korwo ndakuire ngoro ndingĩrĩ mũndũ Mwathani agocwo no ndetwo koja mũndũ wanjĩraga ndikana ndahikie mwarĩ we koja arĩ mũtumia ndikana ndahikie mwarĩ atĩ ekũhikia ũcio ndamwĩrire niĩ ndĩgũtwĩtwo nĩ nduire itua Mwathani agocwo mũno kwandũ makoragwo marĩ kuo moraga nginya yuthi ngoro makoraga nginya athuri ngoro mũthuri nginya akauga ndagũthiĩ kanitha nĩ ũrĩa acinũrirwo handũ Haleluya. Takũrĩ mũndũ wathiĩte handũ mũthuri ũcio nake tiga no tũramũmĩrĩirie tũnake arirwo ahoe na by the way mũtigeraga andũ mahoe ũguo ũcio nake nĩ kũraga mũndũ ngoro to kũmũcinũra mũthuri aerwo ahoe mbere andũ ndoĩ kũhoya na aringĩrio arauga no nginya akĩhoe arathiĩ kũhoya arakwamĩire gatagatĩ arakwamĩire mahoya gatagatĩ gũkwama ũrĩa ngari ĩkwamaga mũndũ agakira kwaga kuuga ũndũ ma nĩguo arakwamire na ndio tuhingĩte maitho ũcio niĩ nginya ndĩrahingũria rĩmwe mũthuri kayakwamire mũthuri ũcio ona nĩ mũtumia wake ũramũrĩkĩrie mahoya mũtumia mũthee angĩkwama mũrĩkĩrie mahoya Mwathani agocwo ũmũmĩrĩrie Mwathani kũrĩ angĩ mauga andũ nĩ wakwama biũ thekererwo rĩu rĩ mũrĩkĩrie nĩ makwamaga rĩmwe Bwana asifiwe sana rĩu ũcio nĩ arakwamire mahoya-inĩ na rĩu no tũrakĩmuomeria ndagatĩre kanitha tondũ nĩ aiguire ũru mũno mũndũ akwamĩte hatiko harĩa haũthũ Bwana asifiwe na nĩ andũ nginya haginya na yuthi na andũ tũrokĩte mahoya mũciĩ gwake na rĩu nĩ erirwo ahoithie andũ angĩ nao moraga andũ ngoro biũ wĩrire mũndũ ahoe na ndoĩ kũhoya no na inyuĩ no wega gũkĩhoyaga getha ũngĩgĩrwo hoye ndũkanakwame gatagatĩ Bwana asifiwe sana andũ matige kũragana ngoro nĩ Mwathani ũrauga ũguo ona mũndũ arĩ thĩ mwambararie Bwana asifiwe sana ona ahĩtia mu encourage
Mwathani agocwo. Ona aria oru muoni uri aria hindi wengi. Mwathani agocwo muno. Ona ina mugambo moru muthondeke mugambo na wendo. Bwana asifiwe sana. Ona cererwo mahoya murekebishe na wendo. Tondu ne maoraga na ngoro. Na andu makaremwo ni guthii rugendo. Haleluya. Tayo mutumia ucio rara uncirwimba mutikamurage ngoro. Bwana asifiwe sana. Na niyo ndimoi. Bwana asifiwe. Leo abatie kuona andu mamekate. Abatie kuona support system ya kanitha yake. Tukurodo agekwo umuthi ekwo. Aturi aririkanaga. Bwana asifiwe. Either ari wega kana ari uru. Amen. Kiberia mundu mwe ndugetekere kuragwo ngoro ni mundu. Hallelujah. Don't let the weapon of discouragement work against you. Hallelujah. Gĩa na hinya na ndukamake. Uge na hinya wa guthii rugendo. Ngoma niguo areka andu akamekira guoya. No Mwathani aratwira atiriri. Ona ũgĩthoma thĩinĩ wa Jeremiah chapter 1 verse 18 iugaga atiriri. Nao nĩ magacoka kũrũa mbara nawe. Hallelujah. Andũ aya no matigagũtoria. Hallelujah. Nĩ gũkorwo niĩ ndĩ hamwe nawe ngũhonokie. Tia gwĩtigĩra. Hallelujah. Ona marũa mbara nawe ere mũrimũ wa economy, bara ya economy, bara ya thũ ciaku ciothe Mwathani arakwĩra atiriri warũgama thĩinĩ wa ciĩranĩro ciake. Ndagũkwĩra bara wĩ njohi-inĩ. Ndagũkwĩra bara wĩ njuko-inĩ. Ndagũkwĩra bara wĩ mpango-inĩ wa kando. Ndagũkwĩra bara wĩ karikari-inĩ. Karikari-inĩ mang'arĩ. Ndagũkwĩra bara ũrĩ kwa ndungata ya karemba kaerũ ya gwathimũra cio. Agemathi na kwa makoragwo nĩ kũndũ kũinamu andũ ngĩmenyaga ona mũndũ agĩraga andũ kũu. Mũndũ atigĩte mũtungatĩri wĩna ngari ya milioni 3 wathi kũrĩ mũndũ wĩna magũrũ magomu ũtarĩ na magego mothe ati akũrotere. Rĩu kũu Ngai ndangĩkuona ndangĩkũrũĩra mbara. Nĩ kũndũ mũndũ nginya athiĩ na rivathi kũndũ wĩinamĩte. Nginya kũndũ kwĩna mĩcumarĩ ĩragũtheca na cong'e. Na ũndũ ũyũ mũndũ ũrakũrathĩra nĩ mũndũ nginya ũtarona wega. Maitho nĩ morire. Na ndena njui nĩ munyũku imwe. Na gĩkuũ kĩinamu gĩterũku mwena ũmwe. Na mũndũ ũyũ ũrakwĩra atĩrĩrĩ atĩ mathĩna maku nĩ marĩkũ. No getĩkia. No kainoka ũkiuga Mwathani nĩ aria. Ũkarigwo andũ mahanĩte atĩa. Kũu Ngai ndangĩkũrũĩra wĩ kũu. Mwathani agocwo. Kũu nĩ ũgũkua ngoro ndũ no gũthiĩ ũkuma kuo mathĩna maingĩ biũ mahure mĩrũri kwaku mũciĩ. Rĩu nĩ ndĩgũkua ngoro biũ rĩu. Ndũrokuma kuo atĩ Mwathani nĩ aria. Ũkorera nĩ kwagĩa na mũrimũ woka gwaku. Kore ng'ombe yoete magũrũ igũrũ. Ndũrogirwo tene, ndũrogirwo. Na ngũkũ nĩ ciagire kũrekia. Nĩ ũrogi. Mwana wahĩtũka ona nĩ ambia kũgĩa ii. Hatarĩ ngoma ciũkire. Ũkiuga nĩ Mwathani ũraria. Koguo no nginya ũmenye ũrathiĩ kũ. Tũgũkũ kũndũ ũngĩthiĩ ũragwo ngoro. Mwathani agocwo mũno. Hallelujah. Hallelujah. Ndũkamake. Nĩ marĩa mothe we ũragerera. Jesu e mwena waku ĩmũ. Ũndũ wa gatatũ kuma thĩinĩ wa mabuku maya twathoma na nĩ thĩinĩ wa Injili ya Mathayo 14 mũhari wa 22 nginya 33. Nĩho point yakwa ya mũico ĩrĩ nĩ atĩ hingo ciothe reke maitho maku macũthĩrĩrie Jesu. Mwathani agocwo. Maitho maku macũthĩrĩrie kĩ? Ta igua rũgano rũrĩ haha. Jesu nĩ arĩkia na hĩndĩ ĩyo thĩinĩ wa chapter 14 kaĩ ndĩmwĩre mathĩna marĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Wona Jesu agĩthiĩ maĩ-inĩ maũndũ marĩ hau mbere marĩ maritũ mũno. Mathĩna mahuĩte mĩrũri. Wa mbere Johana arĩ muohe. Gũkĩgĩa birthday ya Herode. Kwagĩa birthday ya Herode. Herodia mũtumia wa Filipu nake aenda Johana oragwo. Rĩu nake hĩndĩ ya birthday mwana wa Herodia ndikane poĩ mũgire kana nĩ rwĩmbo-inĩ. Nĩ ũndũ wa Herode gũkena agĩĩta kairĩtu karĩa akiuga rĩu kĩrĩa gĩothe gwĩtio ũmũthĩ nĩkĩo ngũkũhe. Nake hĩndĩ ĩyo Herode nĩtwo happy birthday nyingĩ mũno na keki. Kairĩtu karĩa nako gatahĩtwo nĩ nyina akĩrwo thiĩ ũmwĩre wenda kĩongo kĩa Johana. Kĩongo kĩa Johana kĩrĩ kiuga-inĩ kiuga tire-inĩ. Rĩrĩa mũthamaki aiguire Herode aiguire gwathiĩ akĩmaka tondũ nĩ amenyaga rĩu mũndũ wĩtwo Johana arĩ mũndũ mũhe gĩtĩo. Mũndũ warĩ wana mũnabii na nĩ atigĩte mũno nĩauga ndangĩenda kũmũraga. Nĩu nĩaugire nĩarutire mwĩhĩtwa auga kĩrĩa gĩothe mwana wa gwĩtia nĩkĩo akũneana.
atumia ni urumata mutumia atari na mwana uga kiogo kia Johana kiogo. Johana akirengwo mutwe chapter 14 arengwo mutwe ri mutu kireho na kiuga mwiri ugitigwo auto makioya mwiri magithika thiathiete ri Jesu ni wocio rahonia andu 5,000 arikia kumahonia ri ucio wathie kirima-ini kuhoya na auto maigira marikabu mathie iria-ini mathie Bethisaida mare kure iria-ini ri gukiega na kihuukanio na ni utuko marika maraiga kihuukanio ikimagiria mathie kuria mathiaga tukiari kinene thiini wa injiri ya Luka ri makire chapter 16 ni handikitwo wega Jesu ari keheri-ini akihoya akiona arutwo ake makinyaririka. Chapter Mathayo ndaugite uguo no Mariko naugite Jesu akithie nigetha athie amahonokie na agithie agereire mai-ini iguru niko mandiko matwira. Na riria arutwo monire Jesu okite agereire mai-ini iguru mandiko matwira atiri makimaka makiuga eno ni ngoma no Petro akiuga atiriri ngorwo ni Jesu akimera tigai kumaka niko twathoma. Haleluya. Thiini wa Mathayo 14 twathoma atiriri verse 28 haya 27 mundu wina Bible nake Jesu hindi wake mariria akimera umiriria inenie tigai gwitigira nake Petro akimucokeria akimwira atiriri ngorwo niwe mwathani njira njuke hariwe gikinya mai iguru. Haleluya. Nigena muno ni Petro tondu ndigucia kuri mundu ungi uri wagerera mai-ini iguru tiga Petro thiini wa thi tiga Jesu na Jesu akiri Ngai niu mundu wari mundu biu kamili agithire mai-ini iguru atakurimira onako ni second 2 no vita ero cyo no ko ni second 2 to ndaikarire muno. Bwana asifiwe sana. Na nikana muini wari bogire ati agorwo niwe baba njira njuke niwe baba nyita guoko unyambararie iguru ria muiyuro uyu gere iguru ria mai. Petro agithie na akiambia guthie na akithira mai-ini iguru no mandika matwira atiriri point yakwa ya gatatu fix your eyes unto Jesus. Riria Petro athire kuri Jesu amuchuthiriirie akigerera mai-ini iguru no riria maitho make merire hari Jesu akiona makombe akiambia kurithimira akiambia kuhokera mai-ini tondu horo wa kurugama rugendo-ini ruru gutire thiri ingi ni maitho maku macuthiririe Jesu weheria hanini tu ni wahorokera. Mwathani agocwo. Haleluya. Weheria hanini moro na mwari wa ithe witu weheria maitho na andu ni mareheria maitho ukona mundu mwega urai na family njega neheria maitho hari Jesu athi kwi side chick ogana muroge na side chick ni maitho heririe hari Jesu tondu ungiona Jesu na muhiki ungi. Mwathani agocwo. Mundu wina Jesu onago wake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na nimo ngeithio na hau na mundu ahutio. Bwana asifiwe sana. Ndakugeithia wewe na side chick Bwana otire mundu wa guoko. Bwana asifiwe sana. Koguo mundu maitho make weheria hari Jesu ni ugwikora na side chick. Ona mutumia weheria maitho hari Jesu no wikora na kimundu giki gia kando. To andurumia na no mareka ugu. Haleluya. Lakini hiyo ishindwe katika jina la Yesu. Mambo ingine si ya kusema haleluya. Ingine ni ishindwe katika jina la tondu mundu eheria maitho hari Jesu ni arahorokera. Moyuthi eheria maitho hari Jesu ni arahorokera maundu-ini ma guku thi. Halo. Riu Peter ucio wahorokera. Ucio wakaira Jesu. Nake Jesu ni mwega muno. Ero cio Jesu ni mwega. Haleluya. Kai Jesu ni mwega atwendete o nioimire iguru agiuka kuna Kenya thecirwo ni andu na niathenirio akiuragwo tondu wanie. Jesu ni mwega. Yesu ni mwema. Yesu ni mwema. Hebu angalia hapa. Mundu uyu ni ahorokeire na Jesu ndaramucinura. Mwathani agocwo. Ndikone dikoni madikoni mangi makoo kuo ni gucinura mundu. Hai na kivita kai githuri giki nginya ugetwa nginya githuri.
kota kuonaga ni ukuhorokera kota eciragia ndiko nĩ maragia nginya ũguo kokorwaga na kunawe mahoga maya to nginya kuhugia maitho kuhugia kwana macinũraga andũ no Jesu ndacinũranaga. Mwathani agocwo. Yesu yu mwema. Ecoke Yesu yu mwema. Yesu yu mwema. Amwĩrire Petro akĩmũnyita guoko akĩmũria Petro kaĩ wathangania nĩkĩ? Haleluya. Bwana asifiwe. Na akĩmũhonokia akĩmũcokia marikabu-inĩ. Na akĩmũcokia marikabu-inĩ marĩko magatwĩra ya macokia marikabu-inĩ rũhuho rũgĩtuĩka. Bwana asifiwe sana. Huho no cigũtuĩka arĩ na ithe witũ. No cigũtuĩka huho. Bwana asifiwe sana. Na makĩmenya makiuga ũyũ ti itherũ ũyũ nĩwe mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũyũ ti itherũ nĩwe mũrũ wao. Yesu yu mwema. Ndahoya Jesu akũnyite guoko. Bwana asifiwe. Ndahoya Jesu anyite mũthuri waku guoko. No korwo mũthuri waku nĩ ahũgĩte mũno agathiĩ nginya agatiga responsibility cia mũciĩ wake. Ndahoya anyite guoko acokio na mũciĩ. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ona andũ ake akaigua kĩnyiria. Bwana asifiwe sana. Ona nginya mahiki mage akona akaigua kĩnyiria. We mage makoma igĩtwo kũu nĩ ngoma mathũkagia mĩciĩ. Na mahotwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Andũ matũũre marĩraga nĩ tondũ wa kĩhiki kĩmwe kĩna gũkũ karatina taũni kĩrahũgia mwĩrĩ na gũkũ kĩrathũkia athuri ene. Ishindwe katika jina la Yesu. Ndahoya anyitwo guoko acoke na mũciĩ. Mwathani agocwo. Mũtumia ũcio watuĩkire wa mehemehe. Ndakindĩria mũciĩ no njuku na maũndũ na kũhoya ndubia na ũhoro na gũkũ kwa neighbor. Anyitwo guoko nĩ Mwathani acokio na mũciĩ. To nĩ ahorokeire. Halo. Moyo mwanake ũcio ũhorokeire ndawa-inĩ cia kũrebia anyitwo guoko nĩ Jesu. Acokio. Toma Jesu nĩ mwega. He is just good. Mwathani agocwo. You know, the Bible says we fall short of his glory. Nĩ tũkoragwo twĩna mehia rĩmwe na nĩ mehia nĩ maingĩ no Jesu ena tha nyingĩ. No kona wĩ thĩinĩ wa kanitha mũthenya wa ũmũthĩ Jesu nĩ arakuorota maũndũ wĩkĩte. Nduma ĩhana nduma thĩinĩ wa ngoro yaku. Maũndũ ma thĩinĩ wa meciria maku no rũmena. Ndwaragĩria mũiru guo. Ndwaragĩria your sister. Ndwaragĩria deacon waku. No amenire elder. No amenire your brother. No amenire mother in law. Rĩu no kũgocora goca na ngoro yaku ihana nduma nĩ rũmena. Ngai arakũnyita guoko ma to nĩ ũhorokeire. Ndũngĩona muoyo hana ũguo. Mwathani agocwo. Ndũngĩona muoyo na rũmena. Ndũngĩona muoyo ũkĩiraga andũ na ũkĩmamenaga na ũkĩmacinũraga. Ngai akũnyite guoko tie kũhorokera. Bwana asifiwe. Ũyũ nĩ Jesu mwega arokũnyita guoko. Otogwa nyitire vita. Ndahoya ũnyitwo guoko nĩ Jesu. No korwo wĩna mũrimũ ũrakũgia mĩaka mĩingĩ ũnyitwo guoko nĩ Jesu akũhonie. Bwana asifiwe. No korwo wĩna kĩũndũ gĩkũgiaga meciria na maroho magiaga ũtukũ na mũthenya agũkũnyita guoko Jesu akũdeliver. Haleluya. Toko wĩna thĩna wĩna guo wa biashara kana family kana ciana ciaku Jesu agũkũnyita guoko kana mathire magũtindĩkĩte agũkũnyita guoko magũtheria akũhonokie thĩinĩ wa mathire macio ohote kũrĩha. Mwathani agocwo. Ngai arokũhe hinya. Project yaku ĩkwamĩte rĩ arokũnyita guoko wetie kũhorokera rĩngĩ. Rũgame rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Rugamai. In the name of Jesus. Mwathani nĩ mwega na nĩ akwendete. No kwa wana uma thĩinĩ wa njĩra ciake. No akũbatarĩte nĩ akwendete. Mwathani agocwo. No kwa nĩ wahonokire maũndũ marĩa wĩkaga nĩ maũndũ mataringaine no honokio. No Ngai no akwendete. Halo. Mwathani arona ngoro yaku. Arakwĩra atĩrĩrĩ. We wĩ wake nake nĩ waku. Ndagũgũtiganĩria. Mwathani agocwo. Ona mathĩna maingĩ harakwĩra you will overcome. Nĩ ũkũmatoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Toko nĩ kũrĩ kĩũndũ kĩnene mũno kĩrĩ mbere yaku. Ona wacũthĩrĩria ũguo kona gũtirĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. No Ngai arakwĩra na kũhana ũguo. Ngai arakwĩra nĩ ũgũtoria katika jina la Yesu. Ona kwa mũciĩ waku nĩ harĩ mũndũ aingĩrire agĩthũkia mũciĩ waku. Kĩũndũ kĩu gĩokire kana ũndũ ũcio woka na mũndũ ũcio okire agĩthũkia mũciĩ waku. Ngai to nginya amũrage. Wana amũhonokie. No mũciĩ waku nĩ ũkũrũgama katika jina la Yesu. Toka kwa mũndũ akuguraririe ngoro ũkĩremwo nginya nĩ gũtungata. Ngai arogũteithia kuma rĩu ũmĩrĩrie. Na ũgĩe na hinya ũtige gũkua ngoro rĩngĩ. Nĩ ũgũtoria in the name of Jesus.
ya tuine rwimbo stanza emo tuhoe na tukiina rwimbo ruru agikorwo kuri undu kienda tuhoe na nundu wa undu kugumeire hinya kana ihiga ririho rienda kugaragario ni Ngai na njira ya mahoya rieherere thenge nigetha ugie na breakthrough ya undu ucio wenda gwika na wonekanirwo ni Ngai nitukuhoya. Mwathani agocwo ya tweteki hamwe tukiina stanza eno emwe ati Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu ya karibu. Tuine rwimbo ruru tweteketie ati Mwathani we u sehemu yangu. Ucokeru ako kundu wina guo urakugumira unengere Ngai tondu wainuka na guo winuka na stress no wanengera Ngai undu ucio ti munene hari Ngai. You will overcome in the name of Jesus. Amen. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Nyondo wa matha aikore hau na wina fata ndikwenda gukihambe tondu rimwe ni twendaga mundu etekio hari ari na njiteketie ni mundu aikorwo arugamitwo hari ari etekio we guoko na iguru Ngai ni ekaga. Bwana asifiwe. Na maundu mangi makorwo kumamakagia mundu na makorwo mahana scarecrow ti maho kumakia. Tau my brother uria mukuru kuri maumire handu nduka-ini agiuka aikora handu muti utemetwo. A true story. Akinyete o gate-ini na muti ni gutemwo temirwo. Handu ha kuona muti onire muruthi. Akena one muruthi uikarite thi. Na kiare githuki. Na my brother agicoka na thutha akiuga kwina muruthi kihingo-ini. Na agithi na akiuga na ginya kwa chifu kwina muruthi na kiare githuki. Ni kuri maundu ngomaigaga mbere yaku magukumakia. Na ekobi no hingure maitho one ni ithuki imwe. Bwana asifiwe. Maundu mangi mahana meru na ti miruthi ni ithuki. Maundu mangi mahana uguo kimundu na ni gisike akuru ya kumakia nyoni. Ngai akuhe hinya. Mwathani agocwo uthie rugendo. Uko hapo inua mkono wako kama uko na hitaji no ukorwo wina murimu na gutanga undu wa family, undu wa biashara, undu wigi utungata, inua tuamini pamoja tuombe Mungu atakutendea. Inua mkono wako. Utagwitigira. Mwathani thengio na moete moko. Enda kure special prayer Mwathani ni tondu wao. Ngihoya ni tondu wa undu ucio watuma Mwathani moe moko na iguru. Ngai maiguire tha. Aikoni ki undu kirugamite mbere yao kiragiria mathi na mbere. Kiragiria mathereme thiini wa biashara. Kiundu kiragiria family ciao cihande wega. Kiundu kiragiria honio wonekane thiini wa miri yao. Kiundu kiragiria thuri yao na atumia ao mehande na ciana ciao. We Ngai warugamia na Kalebu kimwikirwo shamba na akiaria ciugo cia hinya. Mwathani mahero ho otoria. Matoranirie Mwathani umaringire kiama maine rwimbo rweru muthenya wa umuthi. Ati undu ucio no korwo ni murimo Mwathani uharurukio honio. Ona korwo ni kihokire hokia ngoma Mwathani umohorithie. Ona korwo ni higa riri ho rinene ritangithenga Mwathani rithengie rigaragare. Ona korwo ni miario yaritio kinyume nao Mwathani migarure thiini wa ito ya Yesu Kristo. Ona korwo ni riboti ya ndagitari ya murimo tangihoneka Mwathani ukomahonie. Ti undu ukuremaga Jehova. Gutiri undu munene hari we Jehova. Nothing is impossible with you. Ngai ukaigwetha thiini wa karatina. Moete moko tondu kuri maundu Mwathani mamagiteire hinya. Mwathani maririkane Jehova. Otogu waririkanire Kalebu ukimuhotanira. Age magikua weru-ini we gikinya bururi-ini wa kiraniro hamwe na nyumba yake. Nundu wa witikio na roho agutoria. Ona Mwathani ndohaya matigakue, matigatorio ni ngoma. No magie na hinya wa gutoria. Na megwatire ciraniro ciao. Na maingire Kanani ciao katika jina la Yesu. Ana Mwathani Ngai witu marethe ngoro-ini ciao. Mwathani arahura ngoro ciao. Ana Mwathani maraigua ruo mere-ini Mwathani mahonie Jehova. Ana Mwathani macinorirwo ngoro ciao cikeinama abaria ngoro ciao ringi baba. Ana Mwathani maninirwo Ngai makenino ni iheo ciao cikeiwo ni ngoma. Angi mari aini, angi mari ahunjia, angi mari atarani, angi mari arimi, angi Mwathani mari itonga na andu a biashara. No ngoma kihituka na iheo ciao
na akĩmatunya. Mwathani igua macokerie rĩngĩ mahote gũtoria, mahote gũthiĩ na mbere na rũgendo rũrũ makĩhũthagia iheo ciao kũringana na Mwathani umahete. Kanitha ũmwe ndahoya ũrathimwo nĩwe Ngai, athuri na atumia, anake na airĩtu, ciana na ciothe cirĩ gũkũ hamwe na elders na deacons ona mũtungatĩri wa parish ĩno. Mwathani mahe roho wa gũtoria o ta ũguo thimũ yao Mwathani ĩrauga. Reke Mwathani kũgĩe na roho ũyũ wa Kalebu, aya andũ matorie, matige kuona mathĩna, no mamenye Ngai ũrĩa witũ nĩ mũnene gũkĩra mathĩna maya marĩ kuo. Ona mũtu wa igũrũ na petrol yongererwo, we Ngai, you are beyond the petrol, you are beyond the fuel, you are beyond the unga, you are beyond our economy. We Ngai mũnene gũkĩra maũndũ maya tũragerera. Tuteithie ku overcome Mwathani, tuteithie ku adjust ona kũrĩa Mwathani thitima ĩkorwo nĩ rathiĩ igũrũ mũno, tũgĩe na mbinu cia ku adjust, tũgĩe na mbinu cia gũthiĩ magũrũ rĩmwe, tũgĩe na mbinu ona cia kũthira nginya kandoci handũ ha thitima, tũgĩe na mbinu cia kũrĩa nginya mũtu wa gĩthĩi handũ ha mũtu wa nduka. Andũ magĩe na mbinu gũcoka nginya mĩgũnda-inĩ marĩa matharũ na indo cia thoko cia ciumaga mĩgũnda-inĩ. Oi Mwathani tuteithie andũ matigatorio. Angĩ marĩ haha Mwathani mahana nginya kũbutwo nĩ tondũ Ngai witũ mĩcara nĩ yagire kũrĩa mandĩkĩtwo. Ndahoya Ngai Mwathani ndũkareke andũ mahoto, ndũkareke matuĩke a gũthekererwo, mahotanĩre Mwathani, mahotanĩre. Ona matarĩ ahonoku Ngai, ndahoya roho waku harũrũke thĩinĩ wa ngoro ciao. Roho ũcio harũrũka akaiguithia mũndũ akaregana na mehia make, aharũke nĩgetha mũndũ ũcio ũregete kũhonoka, mũndũ ũcio mũnyite nĩ ngoma arekio rĩu, na nĩgetha atuĩke wa kuohorwo na gũgwĩtĩkĩra Jesu atũĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yake. Honokania arĩa matahonokete mahonoke, magĩe na ũira katika jina la. Ndahoya Mwathani thĩinĩ wa kanitha ũyũ wothe andũ magĩe na rwĩmbo rũrũ ma kũina, ona kwĩna maũndũ maya maritũ kũgĩe na rwĩmbo rũkũinwo rwerũ, atĩ ona kũhana ũguo, ona kwĩna mĩaki ota Shadraka na Meshaki na Abedinego twarĩ mwaki-inĩ no ndwatũcinire. Ndahoya Mwathani kũinwo ũguo, twarĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi ta Danieli no ndiatũrĩire. Ndahoya Mwathani kũinwo ũguo, ndarĩ mũtitũ ta Daudi na nduba ĩgĩũka no ndamĩũragire. Ndahoya Mwathani tũine rwĩmbo rũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndarũmirwo nĩ nduĩra nĩ Paulo thĩinĩ wa Atũmwo 28, ngĩmĩribaribĩra mwaki-inĩ, andũ makiuga nĩ ngũkua no nĩyo yakuire. Ndahoya Mwathani ona nduĩra cioka cina nduĩra cirarũma andũ cia mĩrimũ mĩruta cancer, ona kũhana ũguo Ngai rĩ, taguo Paulo erire Aroma, ona maũndũ mahana ũguo tũrĩ atoria nĩ ũndũ waku Ngai, we watwendire tũhe ũtoria. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. God bless you so much. Nĩ thengio na twaga nĩ thengio makĩria gũtũhe sermon ya ũmũthĩ.